kuona gĩtĩ kĩu, tondũ ndaiguĩte akĩ address tũtũkĩire hau. Ngĩciria ekwamba gwĩkĩra mĩberethi ĩguo mwene mĩkĩre ĩyo, andũ mone maĩ ma kũrĩma na mone maĩ ma kũnyua. Matahaga o marori-inĩ. Rĩu marori matiagĩthire hingo matiakĩrwo bure. Rĩu ũmenye ngari atumia magĩraga mĩtũngi rũĩ, kana o ngari ĩkagĩra kũu rũĩ ĩgoka ĩkendagia na mũtũngi. Itiakĩrĩ cia campaign hĩndĩ ĩyo. Rĩu thaa ici nĩ biacara. Ũkarigwo mũndũ ũyũ mũrĩmi mũnini agokĩra kũ. Mũtũngi ũreheirwo hau taũni onaga makĩenderio ciringi 20. Ciringi 20 nĩ thũkũma ũkũgũrĩra cai kana nĩ ciana kana nĩ maĩ ũkũgũra. Andũ aya nĩ andũ a kĩrĩma nĩ marute wĩra ũrĩa magĩrĩire na ũrĩa twamathurĩire, no tũtirenda kũigua makĩnegena. Ũngĩona haha Kasarani naho mũmbunge ũrĩa wĩho nĩwe ũrarĩ wa mbere, ndarĩ aria ona mbunge. Ũyũ wa Sport Pesa. Ĩĩ. Nĩwe kwani? Karori, Karauri. Ĩĩ, Karauri. Twambĩrĩria hau. Ndarĩ auga kiugo kĩmwe na mbunge. Na Bethe nĩ mũmbunge. Nĩ hingo araingĩrire. Rĩmwe mũndũ nĩ Ũkarigwo- araikara akona ĩ nĩ mũmbunge. Ũkarigwo warora area ĩyo mĩtaro ĩrĩa yatigirwo nĩ Gakuya noguo ĩhana. Ndiũĩ kana marakiuga contract iria cianjĩtio mbere itigakĩrutwo. Nĩ tũkwenda tũrore tũtirĩ na atongoria. E mentality nĩ ĩkoragwo ho ya Mount Kenya region is rich region. Nĩ kũrĩ mentality ĩyo in terms of development, ĩgũkoneka gũtirabatara motungata maingĩ, kana nĩ maĩ, okorwo nĩ irio nĩ kuoneka harĩ o mentality ĩyo. Na ĩho na ngwĩciria nĩkĩo ũraigua mbeca nĩ igũthamio kuma Murang'a, cia maĩ, cia mĩrandi ya maĩ, itwarwo Na kũndũ barabara. kũngĩ, itwarwo na gũkũ Kericho kũrĩa maroneka maĩ, na barabara ikeherio igatwarwo kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ mentality ĩyo ũrauga yonekagia itonga, no twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ tũtaũni hingo ũrathiĩte rĩrĩa ũrathungũkaga, nĩwonaga tũtaũni Hĩndĩ tũrĩa ya road show. Road show, nĩwonaga tũtaũni tũrĩa wakoraga nĩ tũtaũni scattered. No ũgĩkinya Nairobi kũratuĩka nĩ ithuĩ twĩ investĩte Nairobi, tũti investĩte gĩcagi. Tũ investaga gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩkuo mbeca ciarĩ. Rĩu Oh, mbeca iroretio macinani, ciakinya macinani rĩ, tũmĩgũnda tũrĩa twĩ natuo rĩ, nĩ twatũrangire, nĩ tũgayanire. Ũcoke ũtwĩre atĩ nĩ tũkũgaya mbagi nyingĩ mũno cia mbembe. Nĩ kũndũ nĩ gũkwenda andũ a Mount Kenya mecirie mũno na tũthurĩte, especially aya marũgamĩrĩire itĩ ici nene, matũrore na ritho rĩa tha, tondũ nĩ matuĩkĩte makinya harĩa gũkira. Thank you mũno. Na no ngĩkĩnyitithania rĩu rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, angĩkorwo arĩa twacagũrire nĩ kũroneka rĩngĩ matiratũnyitithania. Ndathikĩrĩria athuri a kĩama nao njiguaga marĩ ona njatũkano kũu thĩinĩ, nĩ njiguaga ngeragia mũno kũrora nũ. Kwĩna thĩna mũno, tondũ nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Michuki, nĩwona ta hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa one man one shilling, ũhoro ũcio waumĩrire na Michuki, na kĩrĩa gĩatũmaga magĩe na knowledge ĩyo ya maũndũ macio rĩ, tũtige gũikaraga o hĩndĩ ĩyo tũkaiga tũrenda gũtinania constituency. Ĩna one man one shilling rĩ, ndũrabatara gũtinda ũgĩtinania constituency, tondũ mũndũ wothe nĩ mũrore. Rĩu okorwo nĩ ta Ruiru ĩyo tũraria ũhoro wayo, handũ ha kũmĩtinania, okorwo ĩheagwo mirioni 200, ĩkaheo mirioni 400. No no ira ĩka the same purpose, na yakĩrema rĩ, okorwo matigũkĩhota gũthiĩ gacĩra kau rĩ, magĩtinanie, but still nĩ population nĩ ĩthiaga o ĩgĩkaga atĩa, o ĩgĩkũraga. Koguo kũrĩ hĩndĩ tũrĩgĩtinia, tũgĩtinie nginya haha kanyũmba. Nĩkĩo onaga ona mabũrũri marĩa ma US mendaga kũrora njĩra ĩyo, one man one shilling na one vote, cithiĩte ũguo nĩguo cikaigana nĩguo naguo. KBBI. Ĩĩ, yarĩ BBI. Nĩkĩo kũndũ ta kũrĩa Garissa rĩ, ona mena kũndũ kũnene rĩ, still population ĩyo ĩreka atĩa, tondũ nao Na tũngĩ BBI Mount Kenya region tiyo yaregire na namba nene mũno. Matiakĩheni. Gwatuĩkire nĩ andũ tũrethera wĩra, nĩkĩo ngũcokagĩra haha ndĩmere gwatuĩkaga tũrethera atongoria wĩra, na wĩra ũcio twawethagĩra rĩ, nĩguo ũraheanwo thaa ici nĩ thirikari ĩrĩa ĩho, tondũ nĩ makĩheanire prime minister Nĩ wabici njerũ. Ĩyo obici, ona obici ĩrĩa ĩ Ona thaa nĩ ici irigo wabici Mudavadi ũkorwo aikarĩte nĩ irigo ndagĩrĩire gũkorwo ĩho, nĩ ahetwo mũnene wa ma CS, no nĩ ekũheo gĩtĩ kĩhearwo gĩa prime minister. Tũcoke tũthondeke obici ya mũng'ethanĩro. Obici ya mũng'ethanĩro nĩ obici ĩgũkorwo full equipped, ĩna andũ ake na ngari ciake na andũ ake a kũmũrorera, a kũmũrorera kũrĩa mbunge ũrĩa kũrathiĩ. Ĩyo nayo nĩ yaingĩra, ti andũ twethera wĩra. Nĩ andũ Inyuĩ mwethanĩra wabici wĩra rĩ, cianene. mwatigwo ha? Ngwĩciria BBI kĩrĩa ekire rĩ, harĩa andũ matahotire kũ understand rĩ, public participation ya BBI nĩ yekirwo mũno, na nĩ ũiguaga makiuga atĩ nĩ hahũthĩkire mbeca nyingĩ mũno. No niĩ ndamĩthomaga ĩ. Ĩĩ, no nĩ yathire kũrĩa macinani na andũ makĩheana kĩ na yahotaga yokaga kũ address rĩrĩ icio ino rĩu marathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa bipartisan. Nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe twagĩa ithurano gũkagĩa kĩ njatũkani? No igua rĩu BBI rĩ nĩ yokĩte kũnina kaũndũ kahũthũ mũno. Rĩu okorwo nĩ toguo tũraiga kwĩna prime minister, ndũngĩkĩa na prime minister maumĩte region ĩmwe kana kabira ĩmwe. Kwĩna mũnene wa office of opposition nake kũrĩa o kũrĩa oimĩte, kwĩna president, kwĩna mũnini, yani ĩkageria kũnyitithanio handũ handũ. Oh yes. Na nĩkĩo yokĩte na njĩra njega mũno, tondũ ũhoro ũcio nĩwonekanire wega hĩndĩ ya 202. Hĩndĩ ĩrĩa 202 andũ acio othe makorirwo me thirikari-inĩ rĩ, gũtirĩ handũ hagĩire kĩ kameni. Koguo BBI rĩ yageragia gũka kwa address those issues, kĩrĩa gĩtũmaga ta bũrũri twaima thutha wa ithurano rĩ tũgeka atĩ na thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ witũ ndarĩ kĩ, ndarĩ ho. Rĩu angĩkorwo no ĩyo no ĩgũkĩnina haro rĩ, andũ acio anyu rĩ matigĩkoragwo ho, onokorwo tiguo tiyo njĩra ĩrĩa njega mũno, no nĩguo nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere rĩ, nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa kĩonekete gĩngĩka atĩa, gĩngĩamba gũkorwo ho nĩguo andũ mahote gwĩciria maũndũ maya mangĩ. Tuge atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ twĩna thĩna mũno, nĩ twagĩte andũ arĩa mahotaga kwaria maũndũ ma bũrũri wa Mount Kenya ta mũndũ ũgwĩtwo Michuki. Oh yes. Magoka makoiga maũndũ maya, na nĩwona Michuki anyita ministry, okorwo nĩ ĩno ya transport, andũ nĩ manegenete. Oh yes. No andũ arĩa marĩ biacara-inĩ ĩyo mũno rĩ no Agĩkũyũ, no macokire gũka gwĩka atĩa, gũteithĩka Gũteithĩka nayo. Na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ acio rĩ nĩ twagĩte andũ arĩa rĩu twĩnao aingĩ rĩ, haha tũrĩa ta atongoria rĩ nĩ andũ arĩa tũngiuga sycophants. Harĩ mũndũ ũmetire mouthpiece. Nĩ ma sycophants, gũtirĩ ona reke meta ũrĩa kũrĩ. Nĩ ma sycophants, nĩ matiga sycophants ũcio, nĩ marutĩre andũ wĩra ũkonanio thutha wa mĩaka kĩ ĩho thutha. Na yao andũ arĩa nao marathurana nĩ wega mũno nao andũ mambĩrĩrie kũhingũka, matige gũkaga kũhenagio na tũmaũndũ, mũkonera tũmaũndũ haha igũrũ, mũgathiĩ state lodge mũkaheo mũcere, mũkaiga atĩ atĩ kĩoneki nĩ kĩrahingirio, kĩrahingirio rũciũ rĩ, tondũ mũtiathiĩte na bamĩrĩ yaku yothe kũu rĩ, hwaĩ-inĩ marĩire kĩ? Ngĩongerera hau njuge atongoria twĩ nao, no atongoria twĩ nao nĩ atongoria mena guoya, na no marutire kanua kao ciugo o iria cia gũthũkia handũ ha cia gwaka. Na harĩ mũtongoria etagwo njamba ya rũrĩrĩ ũgwĩtwo Moses Kuria, na nĩ nyonete agĩkirĩte. Moses Kuria nĩ arĩ njamba ya rũrĩrĩ, no nĩ ng'aragu arĩ nayo, ahũna no gũkira akirire. Tũngĩrora mũndũ ta Kĩoni, Kĩoni nĩ ageria kwaria mũno, na rĩrĩa ekĩra thaburia mũtwe mũkanegena mũkauga ndarĩ na hakiri. Ũngĩrora mũndũ wa kũrĩa former governor Ndiritu wa Mũrĩithi agĩthiĩ kwaria nake mwene ndarĩrie borithi, na no inyuĩ mũramwĩra thiĩ. Rĩu andũ arĩa twĩ nao mangĩaria matiraria ciugo cia gwaka, magaga ciugo cia gũthũkia. Nĩ ngenagio nĩ njamba icio, ona cierumwo no irutaga wĩra ũcio, no atongoria twĩ nao no arĩa mekuo nĩ matige gũkira, nĩ mokĩre. We nĩ ũrakorirwo wekĩra thaburia? Thaburia niĩ nĩ hũrahũrĩte thani ngamĩhũrahũra na gĩciko. Ngiuga ndĩrĩ kĩndũ tondũ yakĩaga rĩ, nĩngũkiuga ĩna kĩo na ndĩrĩ. Aca, ndũngĩhenania ningĩ. Ndĩrauga ndĩrĩ. Thaburia nĩyo ndĩrarorete gwĩkĩra mũtwe, ndaigua yaugĩrĩrio mũno. No kũrĩa Kariakoo ĩngĩrekĩrirwo mũtwe ona ĩngĩrakĩrĩ na minini igĩrĩ, Roko industry gũkorwo ihatĩrĩirio na ningĩ cost of living. Taguo rĩu nĩwakĩona twathiĩ kumĩra ningĩ nĩ mũtũhũrire rithathi. Nĩndameraga mũndũ nĩarute wĩra, tondũ twaumĩra tũtigũthiĩ kũheo kĩndũ hwaĩ-inĩ, na mera marute wĩra. Haya, asante. Na nĩwakĩona Kindiki nĩaraugire mĩrũrũngano ndĩracokereria. No ngwendaga muone katuni karĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Katuni kau kena a bigger meaning, karonania ciana irĩ thukuru, ĩrauga a young school talent ithakĩte mĩbira ikenete mũno, no maingĩra thĩinĩ wa national team makomete na ngara matarĩ bothered. Na ngwĩciria nĩ mbica ĩronania timu citũ iria ikoretwo igĩgĩthaka ici njagũre kũrĩa thukuru, ũkona talent nĩ well nurtured, no makinya harĩa harĩ na ga comfort zone, kona rĩngĩ nĩ makĩheo mbia. Kĩrĩa gũthiĩte na mbere na nĩ maũndũ ma ũraigua makĩrehe ta rĩu atĩ kwĩna ng'aragu cukuru, nĩ tũgũcoka kũruta irio ciana ikarĩa, tũgacoka tũkaremwo tondũ tũreanĩra kĩndũ gĩtarĩ na mũbango. Rĩu mwĩ cukuru tondũ ikuo nĩ mũrarorwo wega, mbeca cia aciari nĩ irarutwo mũkanengererio, no mwathiĩ harĩa haroneka tũbia tũrekĩrwo tuothe nĩ anene acio ao mĩhuko, magakorwo hatirĩ kĩndũ marona. Tũngĩhoya ciana ici tutuge cia kũnyitĩrĩrwo, ona ciaumĩra harĩa ciagĩrĩire gwĩkĩra kanyamũ mũhuko, nĩ inekĩrwo ciĩkĩre mũhuko nĩgetha atige kũhũra agĩciragia rĩu rĩ Gũcoka hũre ndirĩ na bundles harĩa thimũ-inĩ rĩ, gũcoka ndume na kĩna nĩ njĩrire mũndũ ũrĩa ahũre mbica ngĩthaka. Ũgakora nginya mũbira nĩ ũhĩtũkire atekuona. Nĩ magĩrĩire kũrorwo hau nĩgetha nginya maige hakiri ciao maũndũ marĩa mareka. No ũngĩkorwo ũramenya haha ngĩrĩkia ona tondũ nĩ njĩkire wega he mũndũ wĩ harĩa ũkũnengera ngiri, ũgũkorwo ũkĩgeria gwĩka wega makĩria. Tũtima appreciate-aga, tũhanaga timu kwaca ĩrĩa yahũrwo ĩhũragwo na mahiga ĩkiumĩra kĩwanja. Nĩ twagĩrĩire kũmonia ciana cingĩraga kĩwanja gũcindana ka mĩthako ĩthakagwo nĩgetha kũgĩe na ũmwe ũgũcinda na ũmwe ahotwo. No tũngĩmonia mũtiagĩrĩire kũhotwo, merutanagĩria o magĩciragia maũndũ mangĩ. No ũngĩmera mũbira kana mathako mangĩ ũrathaka, you do your best, no ti atĩ nĩ gũcindana na ũcoke ũmanengere kĩrĩa kĩmabatiĩ. Thĩna ũguo maratarĩria rĩ, thĩna ũyũ wĩna maita merĩ. Thĩna wa mbere nĩ atĩ ciana rĩ, curriculum ũrĩa ĩbangĩtwo kũrĩa cukuru rĩ, nĩ njega mũno. Na ciana igathaka wega biũ na cigeka atĩa? Na ikaumĩra na ũrĩa na makaruta maũndũ macio thĩinĩ wao. No twoka National League rĩ, gũkũ kwa Ministry ĩno ya Sport rĩ, thĩna ũgokĩra hau. Talent iria cikaga gwa tondũ rĩu rĩ, rĩu kwĩna lot of corruption. Okorwo nĩ iwanja no nĩ ingĩ gwatuĩka ciakirwo na mbeca nyingĩ gũtirĩ. Okorwo nĩ timu ici andũ mecokanĩrĩria, no nĩ harĩ angĩ maraikarire nginya na gũkũ airport. Magĩthiĩ bũrũri wa nanja nĩ magire mbia. No igua rĩu. Rĩu ũkona rĩu rĩ, rĩu nĩ iroka tondũ kũrĩa cukuru kwĩna mĩikarĩre mĩega ya mathako. No gũka gũkũ thirikari-inĩ gũkũ igũrũ rĩ, mageka atĩa? Makoraga. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mone nĩ bũrũri tũrakwa atĩa kana ũra benefit ũ. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩũraga talent cia andũ na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ aya angĩ wonaga macomoka rĩ, private rĩ, mathiaga mathiĩte okorwo ũkaigua anga arathakĩra kĩrabu kĩrĩkũ, anga arahanyũka atĩa, tondũ macomoka me private rĩ. No gĩthirikari rĩ, maũndũ macio mothe nĩ kũraga tũroraga kĩ? Nĩ tũroraga talent. Ndiũĩ kana nĩ harĩa Moi akiugaga andũ meraga ũngĩenda gwatha andũ rĩ, nĩ andũ ahũtu. Rĩu nginya ona talent ciao maũndũ mothe rĩu ũgathũkia bũrũri nĩ tondũ wa interest ciaku. O ta ũrĩa ndĩronire harĩ mũndũ ũrathire kũgĩrwo njera. Kũrĩ andũ mararekarekirio. No the key person ũrĩa ũrendwo rĩ, arĩ kũrĩa thĩ nĩekĩte kĩũndũ kĩũru mũno. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ atĩ no compromise system ĩyo yothe tondũ wa kaũndũ gaka. Rĩu tũra compromise maũndũ maitũ, tũra compromise gĩthomo gitũ, talent icio tũraria ũhoro wacio, tũra compromise ng'aragu wa bũrũri nĩ tondũ wa interest cia andũ anini. Okay. He gatuni kangĩ haha. Hena mũthuri haha. Standard. Ngĩkora cibũ witũ anga aiganaga ũguo. Ũngĩrora katuni ĩyo ĩronania atĩ ũhoro ndĩũragia mũno wa county government. Nĩyo ĩreyũria, mũtumia wĩ haha ena kĩũria areyũria tondũ aroneka ta aranyua na straw kũrĩa nyũngũ-inĩ ya national ya revenue allocation. Allocation. No nake government, national government ĩoete nyũngũ yothe ĩgekĩra kanua. Ngeyũria kĩũria kĩmwe ngoria atĩrĩrĩ, Harĩ mbeca icio cia revenue allocation nyingĩ kĩnyũngũ-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩwona kamũberethi kanini nĩko karoka county government. Karoka county government. Na ũrĩa ũngĩ nake aranyua ona ti kĩmũberethi nĩ gũitĩrĩra araitĩrĩra. Nĩ gũitĩrĩra. Ngacoka ngeyũria kĩũria ona county government ĩkĩnyua na kamũberethi gaka kanini nĩgetha yoneke nĩ ĩhinyĩrĩirio mũno. National government ĩihũrĩte nda ĩ hakuhĩ gũtathũka. Tũkoria atĩrĩrĩ, mbeca ici cioyagwo revenue nĩ ĩrogotagwo nĩ county rĩ, nĩa mamauditaga? That used to be my question tondũ nĩ maraheo national government na nĩ he mbeca mararogota. Oh yes. Icokaga magatwara kũrĩa kana mambaga gwĩka atĩ kĩu nĩ kĩũria ngoragwo ngĩũria tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ magĩrĩire gwĩkwo nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩauditwo mbeca ici irogotagwo tondũ no ikorwo nyingĩ ciũragĩra mĩhuko ya andũ. Ũngĩrora andũ arĩa makoragwo makĩrogota mbeca icio nĩ ikoragwo ikĩũra na waigua story nĩ karori kũroria mirioni 100 mirioni 200 nduonaga igĩkinyĩrwo. Koguo both revenue ũrĩa ĩraorokĩtwo na ĩrĩa ĩracollectwo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo balancing nĩgetha tũkamenya mbeca citũ irorĩra. Okay. Tukĩhĩtũkia katiba gaka gakĩrĩa rĩ ga 2010 nĩ tondũ tũrehe devolution rĩ. Ona makaga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ũngĩathikĩrĩria andũ magĩka campaign rĩ, maugaga o county o county rĩ nĩ kũheo just 1 billion. Na cikoneka ci mbeca nyingĩ mũno. Na twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkũngũĩra rĩrĩ mĩaka 10 kuma devolution Devolution yoka. Yoka, yes. Ĩkoneka ci mbeca kĩ? Ci mbeca nyingĩ mũno. Secondary, kĩrĩa gĩatũmaga national government yũke kũrĩ county rĩ, nĩ mamahotithie gũkorwo na system ciao cia kũhota kwambia kũngania kĩ? Magoti mao. Rĩu icio yao ya kũ raise revenue yao kũrĩa county-inĩ rĩ, ĩyo nĩ mariganĩirwo. Ĩyo na ndũigua ona gavana ũramĩgweta. Ona ndĩkoragwo ĩ agenda ci-inĩ yao. Mbeca iria maragia ũhoro wacio rĩ, no national government. Ici twagire gwĩka atĩa? No ici ciao rĩ, na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu ta Nairobi ĩgũtuĩka ona nĩ yũnganagia hakuhĩ 70 billion. Ona yagĩrĩirwo gũkorwo yeherete kĩrathi gĩa kũheo Every day tũngĩririkana hingo ya Kidero, yavuganagia 80 million per day. Ĩgĩũka hingo ya Sonko. Sonko nĩ ahotete kũmĩraise yonganagia 140 million per day. Thaa ici ndigua tũgĩtangathĩrwo to nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩtangathwo tũkamenya mbeca iria Mathabu ũrĩa mbeca iria ironeka. No tũkarigwo nĩ aya ma audit. Thĩna ũyũ no ũkorirwo na gacĩra Na Nairobi nĩ ũraga mbeca nyingĩ mũno tondũ rĩrĩ tũngĩmĩrora ta county. Hĩndĩ ĩrĩa athikagia Sonko hĩndĩ ĩngĩ arahonjagwo ĩ. Kwĩ hĩndĩ oigaga areheirwo mbia na makotoni gwake. Nĩwanyita rĩu. Agĩthiĩ kũrĩa kwĩ President Uhuru. Kũmũria mbeca ici ciroka na makonio rĩ, akwenda njĩke atĩa. Uhuru akĩmwĩra ĩ, rũgano rũrũ tondũ ndirwĩtĩkia ũguo ũroiga rĩ, reke hengere evidence. Rĩu nĩguo aheirwo tũnyamũ twa gũthikĩrĩria tũrĩa tũngĩ tũgĩkĩrwo kũu nĩguo rĩu onire mbeca nĩ iroka atĩa. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ cikoragwo kũ? Tondũ ciroka iria ũrenda kũhakwo nacio rĩ, nĩ nyingĩ ona gũkĩra iria ũiguaga nĩ irogotagwo. Ũkona kwĩna wastage nyingĩ mũno ya mbeca ĩreka atĩa. Ngwĩciria ũrĩa tũngĩka rĩ, tũgĩcokia kĩũria kĩu gĩa katuni gaitũ rĩ, county rĩ nĩ iheo mathomo marĩa magĩrĩire na revenue yũnganio ũrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote kũ generate revenue yao ĩhote gwĩka atĩa nĩguo thirikari ĩno nayo nene rĩ ĩtige kuoneka ta ĩra-strain. Gũtuĩke kĩ cashless. Ĩtige kuoneka ta ĩra-strain na mbeca baribari. Ĩtige kuoneka ta ĩra-strain nĩguo na VAT rĩ VAT rĩ yagĩrĩire gũka nginya kĩndũ ta 10%. Tondũ tũtira strain handũ tũrenda kũrĩha tondũ nĩ maroya mbia ciao nĩguo nake mwananchi gũkũ rĩ apunguzĩrwo nĩkĩ. Rĩu nĩ ndĩrona rĩu ta kũrĩa gwitũ Kang'ata nĩ arageria kũrehe cashless ĩyo nĩ mageretie gwĩka na makaiga revenue nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrambatĩra. O igũrũ nake taguo no nĩ yake araigire kwanja nĩ ĩrandambũrire no igua rĩu ĩgathiĩ ĩgeka atĩa. No rĩu toguo tũroiga rĩ mathabu macio mao ma county rĩ matironeka andũ magĩkĩrĩra mũno na ũrĩa mareka na mbeca irĩkũ nacio icio marenda o kũtwĩra national government ndĩreka atĩa ndĩratũhengere mbeca no ũrĩa mareka na mbeca icio rĩu ũkona mbeca icio ta rĩu ndĩrarorire mũndũ ũngĩ arĩ PA wa mũtumia wa gavana na niĩ nĩ akire nyũmba ya mirioni 26. Nĩguo mbeca ũkuona nĩ irathiĩ mĩhuko-inĩ mbeca icio ikwenda irorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona twekĩra cashless icio nĩ irathiĩ ika interfere onacio koguo nĩ kũrendeka andũ mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Tũngĩrora ta rĩu thaa ici kwĩna thĩna mũno tũraragia ũhoro wa passport anga macini ithũkĩire ĩgathũkĩra kũ. Thaa ici tageria kũingĩra e-citizen ũgerie kuoya good conduct. Good conduct ũrarĩha 1050 ũgacoka ũkaheo thikũ yaku ya gũthiĩ kũrĩa wathiĩ kuoya ũbinga woya ũbinga ũkerwo gũtirĩ maratathi ndũngiuma hau ũtarĩtwo ngiri cigana 3,000 ĩtuĩkĩte ũrĩa yarĩ ya tene na nĩguo ĩragĩrĩte ũrathiaga ũkerwo mũthenya waku wa gũthiĩ ũgathiĩ ũkoya ũbinga ũgacoka ũkerwo after 2 days ũkona message e-citizen ĩgĩkwĩra download cyber-inĩ wone certificate yaku. Ndiũĩ maũndũ maya marokire atĩa kũraga wĩigĩrĩrĩki kũratuĩka kwĩna andũ marara kũrĩa gwa CID kuoya mbeca cia andũ mũrĩhĩte kũrĩa kana ningĩ cash. Ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire kũrorwo na noguo ũthiĩte ũgoka nginya parking fee thaa ici ndĩoyagwo cash ĩrĩhagwo na kĩrĩa no nĩ ũkuona ona mũndũ wa kanjũ arũgamĩte hau ena ngari ciake iria aroya cash na ena ngari iria arekĩra kĩ no ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa kũũka kũmũrora tondũ andũ arĩa nao maroka kũmũrora maroka mamwĩtĩtie mbia makĩmũragia nĩ ĩrĩkũ tũkuoha. Koguo watũma mũrũthi ũgakorwo ng'ombe ciaku ndiũĩ kana nĩ ũkwamba gũgĩkora gacaũ ũgũkora ng'ombe no gacaũ ndũgũkora. Thĩna wa ndĩnaguo mũnene tũkĩehera hau rĩ kwĩragwo ingĩthura ndongoria rĩ tiĩkaga atĩa andũ aya twĩnao haha igũrũ rĩ Mana accuse mũno maũndũ maingĩ mũno ma corruption na kĩ ũkaigua nginya kwĩ macira marokire marekwo atĩa marateanio. No igua rĩu angĩkorwo cithuĩirio kũrĩa igũrũ rĩ, gũkũ thĩ mũkwenda ciĩkwo atĩa? Citigĩrega mothe. Haya, thank you. Tũrĩkĩrĩrie ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria, no nĩ cia gũgagĩtũma tũcemanie Monday. Koguo kanya nĩ gaku mũndũ gwĩtwo Mwai. Ũrĩa ingĩenda kũhe andũ nĩ ndĩmere makorwo na wiki njega. Thank you. Ĩna umithio na andũ momĩrĩrie na mendelee kũruta mawĩra mao. Andũ a kũrĩa Gĩkomba, Kariakoo, na tũkaririkana ona andũ acio a Ngũribũ ona manyotete. Nĩ ngũgeithia my brother wĩ haha Kabũkũnji onake wĩtagwo James Mwai. Na ngeithie andũ akwa othe aruti a wĩra arĩa mararutĩra, na ndĩmere mekĩre wĩra kĩo nĩgetha tuone kanyamũ. Asante sana. Thank you mũno. Thank you mũno. Na nyuki na nĩ mwetĩrwo mbũri nĩ mũndũ ũgwĩtwo engineer. Icio tũgũthiĩ kũrĩa. Icio nĩ cioneka rĩ, cikũharĩrio mahinda mega ĩ, no nĩ ironeka nĩ iraingĩha mũno. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Mũnene nĩ tũgũka kũrĩa tũtiĩtigĩrĩte. Haya, nĩ akĩigua. Na tũtigĩtigaga nda na thutha rĩu rĩ. Kũrĩa gwitũ no kwega, kũrĩa Murang'a. Gũikarĩte o wega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ marute mawĩra mao mathiĩ mawĩra-inĩ. Maguta kũrĩa gwitũ nĩ tũragethire. Na andũ makĩhota kũmenyera resources iria menacio nini. Cukuru nĩ ĩhingĩtwo na nĩ gũcoka ĩhingũrwo, koguo nĩ kũrendekana indo nyingĩ mũno cia gũcokia, tondũ niĩ ta kũrĩa gwitũ twarĩ mũcemanio, ndĩma ndathire mũcemanio. Na ũkũmenya kĩrĩa twa discussaga na gũkĩongerera mbia. Ndathiĩ ngĩona tuongererwo 10,000. O mũrutwo? O mũrutwo. Na atĩ maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ mũno. Na ndĩra expect ona kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ noguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. We mĩonere-inĩ yaku wĩmuongerere kĩndũ? Ningĩ ndikĩongereirwo. Mbeca, mĩcara. Mĩcara yakwa ona kĩrĩ kũnyihanyihĩra yanyihanyiha. Nĩ tondũ rĩu nginya ona nduka cikaraga ũguo itarĩ kĩndũ. No nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo wa kũrehe indo. Ndiũĩ ona nĩ andũ arĩkũ marendwo marehe indo. Cininirwo iria ingĩ ikanyitwo. Wacoka ũkaigua harĩ container ya mũndũ yora. Na no na nĩ rĩmwe ma thirikari. Ũkaigua ũrĩa ũngĩ container yake yokire tondũ nĩ ĩrorĩ na tũmathĩna. Ũgĩthiĩ kũrora indo ciaku akorwo nĩ ciarutirwo. Na thimũ ta thimũ rĩu ona mũgũkĩgũra goro mũno itaragĩũka. Nĩ tũkarora mau mangĩ mangĩ. Anga nĩ wakĩoya kanya ga kwĩyaria mũno. Tũkire thirikari teithia andũ ka kũmahinyia. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcoka thukuru, aciari tafadhali twĩyũmĩrĩrie na kaũndũ karĩa mũndũ areka ahũthĩre tũindo twake wega tondũ bithi no ĩgĩtwetereire. Na tondũ nĩ njiguaga thirikari nĩ ĩrĩhagĩra andũ bithi percentage igana atĩa rĩ, na nyonaga tũrĩhaga o ngiri ta 40 na 50 rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ thirikari yarĩhaga gĩkaga kaĩ bithi ĩyo twagĩrĩire kũrĩha mbia cigana? Ngwĩciria kiumia gĩũkĩte Monday twagakorwo itigarĩte wiki ĩmwe ciana icoke thukuru, nĩ tũkarora ona nĩ njiguaga kũrĩ percentage cukuru iheanagwo. Mwana akaheo, ndikĩũĩ maroraga the new model ĩrakĩonania need na kĩna icio nĩ university, ndikĩũĩ ũhoro wĩgiĩ high school. Tondũ we ũrĩ thĩinĩ wa high school, wĩ mũciari wa agwĩtire Kabutha ka Kĩbutha Girls. Kĩbutha Girls. Nĩ tũkamũrĩka macio, koguo asante. Ona buruburu ndaiguire twerwo tuongerere ithano. Ithano. Gĩthomo kĩna goro, na kũrĩ hingo ngathĩti ĩraugaga education for the rich nĩ ũrĩa kĩrĩ na goro, mabuku no taguo, yani ũgakora gĩthomo tu kĩna goro. Nĩ tũkarora macio kiumia gĩũkĩte. Na no tũragĩtio gũkũ cukuru. Gũthĩnja. Thank you mũno, nĩ mwagĩthio mũno nĩ Peter Nderũ kuma kũrĩa Kĩng'ong'o Nyĩrĩ. Arauga ndĩmũgeithie na ngeithie jeshi yothe, na nĩ akena mũno mũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na wanajeshi, ũhoro ũrĩa uma ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation first page. Asanteni, twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Gĩtindei wega na mũrathimo, mũkona kiumia kĩrathime, na niĩ nĩ ndakena. Asante sana. Cihandĩte wega thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 13 cia rũcinĩ, tuma na njamba cia ũtongoria tũkĩmũrĩka marĩa makĩgiĩ bũrũri wa Kenya. Na ithuĩ tugaga maita marĩa maingĩ marĩa mothe matarĩ mega tũmacungaga na gĩcungi o ta ũrĩa twĩkaga macani, tũkamaringithania ihiga-inĩ rĩa mwaki. Namo marĩa mega nĩmo cai ũrĩa tũkĩnyuaga, tũgakĩmanyua na policy iria ingĩteithia bũrũri wa Kenya tũgacianĩrĩra haha, atongoria arĩa ogĩ magacioya magacihũthĩra, naguo bũrũri ũgagĩkũra. Ũguo nĩguo tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Moses Mwai oro hamwe na Faris Mwangi, njamba njega mũno cia ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũgakiuga inyuĩ mũrĩ mathaga maitũ. Ngai athiĩ na mbere na gũkĩmũhitha. Na Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ nyarari, reke njikĩrie ngĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ciana na mũrerere wacio irĩ mĩciĩ-inĩ. Koguo nĩ ngũkorwo na ikereka rĩu ihinda rĩrĩ rĩngĩ, na reke tũgĩikĩrie na nĩgetha ngorwo ngĩnyita mũtarani witũ ũgeni ngiumagaragia njamba ici tũkĩrĩ nacio thĩinĩ wa studio. Nĩ ngatho mũno inyuothe mwatũtũmĩra mawoni manyu, ciũria cianyu ciothe, mũrũgamo wanyu kĩgĩmainie na ũtongoria ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya na cost of living. Ndĩrona nĩ ndamathia ĩgũmĩire akenya aingĩ, tũgũthiĩ na mbere na na kũrũana nayo na mĩena yothe. Nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu citigarĩtie ndagĩka 45 cihande thaa 4, koguo gwa kahinda ka ndagĩka 45 tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana. Asanti sana, nĩ tũgĩcemanie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro.